Nĩngenda gũthoma rũgano rwa mwendwa witũ na nĩ mũrata witũ Pastor Samuel Kimani wa Wangari gũciarwo. Mũtigaire Pastor Samuel Kimani kana Muthungu aciarirwo mwaka-inĩ wa 1983. Nĩ mũciari wake Margaret Wangari Kimani itũra-inĩ rĩa Mũthĩga Gĩthũngũ Sub-Location Ng'enda Sub-Location Gatũndũ Sub-County Kiambu County. Arĩ mwana wa mbere maciaranĩirwo na Michael Njoroge, Catherine Wanjiru na Joseph Njuguna ũnini wake. Pastor Samuel arĩ mwana mũnini nĩ ateithagia mũciari wake na mawĩra ma mũciĩ ta gũtaha maĩ na mawĩra mangĩ maingĩ marĩa marutagwo mahinda macio. Gĩthomo akinyia mĩaka ya gũthiĩ cukuru nĩ atwarirwo nursery wa Mũthĩga mwaka-inĩ wa 1988 na thutha nĩ aingĩrire cukuru wa Mũthĩga primary mwaka-inĩ wa 1990. Thutha ũcio nĩ acokire akĩruta kothi ya driving na mechanic kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Kũgimara mũtigaire Samuel Kimani nĩ agimarire mwaka-inĩ wa 1998. Kanitha mũtigaire Pastor Samuel Kimani nĩ atwarirwo kanitha-inĩ arĩ mwana mũnini nĩ mũciari wake na akĩbatithio nĩ Pastor John Ndugo kanitha-inĩ wa IPC Mũthũrũmbĩ. Nĩ arũmĩrĩire kanitha wega nginya agĩkinyia mĩaka ya kuga kĩrĩra. Akĩigĩrwo moko nĩ mũtungatĩri Bishop George Muhia mwaka-inĩ wa 1995. Nĩ atungatĩte kanitha wega nginya athuri a kanitha makiuga ahumbwo nguo ya Ekrite mwaka-inĩ wa 1996 nĩ Pastor Daniel Muriuki. Kũrĩ mwaka wa 1999 nĩ aicirio ngathĩ na agĩtuo church leader nĩ mũtungatĩri Pastor Kĩari wa Koigi. Nĩ athire na mbere na ũtungata na kĩyo kĩnene mũno nginya akĩheo ngathĩ ya deacon mwaka-inĩ wa mweri ĩmwe wa 2 mwaka wa 2014 nĩ Bishop Joseph Gatama. Nĩ atungatĩte deacon makanitha-inĩ matiganĩte ta kĩa Mwathi, Gacoka, kĩa Mwangi, Gatũndũ Cathedral, Karebu, Kagera na Gĩkure. Thutha ũcio nĩ acokire akĩhumbwo akĩamũrwo ngathĩ ya pastor mweri 15 mwaka wa 2017 nĩ Bishop Bernard Muthoga. Nĩ atungatĩte parish nyingĩ ta Gatũndũ Cathedral, kĩa Mwathi, Kamunyaka, Kajuko na gũkũ Gatũndũ Diocese. Thutha ũcio nĩ athamĩirio diocese-inĩ ya Thĩka Mũrera Parish na ararigĩrĩirie Gĩthũri Parish kũrĩa aratungataga o nginya kũhurũka gwake. Wĩra mũtungatĩri Pastor Samuel Kimani kana Muthungu nĩ ambĩrĩirie wĩra wa mĩako mwaka-inĩ wa 2003 na thutha ũcio akĩandĩkwo nĩ kambuni ya Summit Form kũrĩa ararutaga kwa ihinda rĩa mĩaka 6 years o nginyagia na mbere akĩhunjagia kũhikania. Mũtungatĩri Pastor Samuel Kimani arĩ o kũu kambuni-inĩ ya Summit Form nĩ bendanire na mwendwa wake Miriam Waithĩra wa Kimani na makĩhikania kĩhikanio gĩtheru kanitha-inĩ wa IPC Karebu mwaka-inĩ wa 2010. Thutha nĩ marathimirwo na mwana wao wa mbere David Njoroge wa Kimani mwaka-inĩ oro ũcio na thutha nĩ macokire makĩrathimwo na ciana ingĩ nĩcio Godwill Chege na Wilbas Njuguna wa Kimani. Gĩkuũ gĩake kũrĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 20
wenana mwaka-inĩ wa 2022 mũtigaire Pastor Samuel nĩ atũnganire na mũtino wa barabara na akĩguthũkio thibitarĩ wa Gatũndũ level 5 hospital agĩcoka agĩtwarwo St Jude na agĩkoma no kũrĩ mũthenya wa kiumia rũcinĩ ta thaa 10:30 na nĩyo 4:30 am nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 39 39 years. Nĩ atiga mũtumia wake na ciana 3 na Mwathani waheanire Pastor Samuel Kimani wa Wangari na nowe wacokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Mwathani wakwa thĩĩno ta werũ-inĩ Aguna nyota nĩ mũingĩ ma nĩ ngwĩrĩire